Mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria matigari ma nyũmba nĩyo ĩrathiĩ na mbere gũkũ thutha wa aikari mũbutĩti-inĩ ũyũ wa Ojiji Road mwena wa Westland kũmomorerwo nyũmba ciao. Bamĩrĩ ici iria nĩ makĩria ma 70 matarĩirie maraheirwo notithi ya thikũ 2 makorwo mathamĩte na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nyũmba ciao cia momorwo. Mbeko yake jalelu esiweria kwa tu ene barabara ya Kanjo tutiho notithi nginya ni Kanjo niko ndo tu mundu ono mona maruko tukireirwo tunyamarike mundu aingatirwo atari mbeca mundu aingatirwo atari undu angika oko ni mundu reyaririe ta mieri 3 nekumenya ngubunja nyumba nguwe indo ciakwa thie ngake muci kana ngake kibanda andu no tha ici gutiri andu tungiaka kibanda gutiri andu tungikara. Nyumba ici irakĩtwo kũrigania na nyumba cia reri, aikari aya magĩtarĩria magĩire na ũikaro thutha wa kũrutwo barabara-inĩ kũrĩa marorũraga, rĩu makiuga marĩ na ihinda iritũ amu matinaheo ihinda rĩiganu rĩa gwĩcokanĩrĩria. Ndũrĩ gĩa gwĩkĩra nĩgĩkuirwo andũ ndakora nginya andũ magĩcagũrania nguo citũ harĩa nĩ ciakuo, mabati nĩ makuirwo, mbaũ nĩcio icio ciakuo. Niĩ ndambindwo ngue rĩu tũcuma tũrĩa tũnini tũrĩa ndĩratigĩte kũu twake twĩtwa kwĩrũgamia, yani cia nduthire ndĩratigĩte ndaiga kũndũ kũrĩa, rĩu tũhana ũguo. Rĩu ithuĩ tũrĩire rĩu gũkũ na no kuo makinyĩte gũka tũmomorera. Ikubidi mabati maya oko nĩ ngũ tũte nundu guku gutiruga ona ngũ twi Westlands guku kuthira wa gasi guku gutiri faida. Akenda turari na biashara kwitagwo Masari twaũrĩirwo Januari biashara citũ cikithira, twari na mikawa kũu, twari na manyũmba makiurwo nĩ Kanjo, rĩu tukire twi guku nyũmba, rĩu nyũmba citũ nĩtibuatirwo. Mokĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkire kũmarutũrũra gũkũ rĩu makĩũria atongoria kaunti-inĩ ya Nairobi kũmateithĩrĩria amu mũtũrĩre nĩ ũrũgamĩte. Tumelala nje tukingoja mali yetu ambapo wajatulipa anything na bado tunaendelea kulala hapa kungoja mali yetu ili isiibiwe. Ndukiria kĩangora nĩ kĩũndũ kĩrangegia mũno tondũ ndĩna ciana ndĩrarera, mũirĩtu nĩ arathoma kamwana ge 7, mũirĩtu grade 9, rĩrĩ nĩ igũtha iritũ mũno. Kĩrĩa ngũhoya thirikari na MCA itũ atũririkane atũteithie atuhe njĩra ona ongorwo nĩ handũ ha kũiga indo citũ tondũ tũngĩrora ona ciana gũthamia thaa ici nĩ nditi. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.